Kibionera na maitho erite na inini ni nyamu ya gwetera na kumakania kumana na mumbire wayo no aikari aingi moe njogu kumana na hathara iria yana matwara riria ciahithukira migunda yao. Mutitu-ini wa Marmanet nikuo njogu ici ihingiritwo thutha wa thirikari kuigua kiriro kia aikari a matura maya no irumia thi ici ikoneka o kwenda gukorwo hakuhi na andu na ciumiragia haha mathaa ma hwaini na kuhe ehitukiri kanya ga gucikenerera ona iri ugwati. Na nie nyamu ici ri ni tuthinetie muno tondu ciaturireire igwa igithira na marigo na ni ciendete kuraga muthuri wakwa ni Ngai wa muhonokirie wa mbere njuge ni Ngai wa muhonokirie na riu muthi uko ciarireire igwa gutie kwagia kindu no muthi. Aingi a ehitukiria ya mana kuruhana na njogu no ni riria maracingata kuma migunda-ini yao no ihinda-ini riri maracirorera iri kundu ihingiritwo magatugiria uthaka wacio na kuria thirikari korwo ciikara gwacio ni kindu gia gwitirwo. Tuma njira-ini tukimana uko mathiko riu twakinya handu bara-ini twakora njogu na ni citurite cituthukiirie migunda muno na riu ni twaciona maitho kwa maitho na turahoya tugitirwo njogu ici tondu cithukite indo citu muno thiko nyingi na riua ni riakanu na twarirwo tugwika atia. Irumia thi ici ciuikaine na maritwa ni aikari kumana na mitandiuko iria ciana matungia na makoneka riu kuiganira kurumirira gukorwo ihingiritwo. Kuna hii mzee kwanza, hii mkubwa huyu mwenye ana maina moja anakuja, tunamulisha, anaitwa John. Huyu anakuja mara mingi, lakini leo amekuja hata mara kama hii wiki wanakuja anafunja mamiti hapo ni mingi, sinakuja mara mingi. Kaunti ya Laikipia uikaine na gukorwo na namba nene ya nyamu cia githaka iria itahingiritwo hamwe na njira cia nyamu iria irehagira thirikari kigina kumana na agendi a kuma na nja wa bururi no aikari monaga kanya ga kwionera nyamu ici riria macemania nacio me mihango-ini yao muthenya. Jioni sana sana ndio inatokeaga, asubuhi ya mwezi ona jioni ndio inatokeaga. Fanya aliweka hii fence imetusaidia sana. Mbele nilikuwa nakuja naingia kwa mashamba sinaharibu vitu. Ndira kwa kwina njogu hakuhi uguo ndakona hakuhi umuthi ni muthenya mbe ukwandiria ndo hakuhi muno ndona ni nyamu nene biu uguo ihingirwo handu uguo ri ni wega muno tondu na riu no turakena tugiciona no nie ndicionete life gwakwa mugunda. Irumia thi ici ciuikaine kaunti-ini ya Laikipia gukorwo igithinia muingi na kumathukiria mimera yao migunda-ini no muthenya wa umuthi muingi uria ukuhitukagira barabara-ini ino ya Rumuruti guthie Nyahururu wagia na kanya ga gucionera na gukorwo hakuhi nacio makiria. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.